Waikia kura higo ni commission ya IBC no maafitha a commission ya ithurano na mihaka matiga neire no ri andu makoretwo makiyumiria kuyandikithia ta ikia kura ona kuri uguo kiumia-ini giki ateti ni merigerirwo gutafania megithi iria itarathira ya kuri andu meyumirie kwa wingi makiria aria makinyetie korwa miaka 18 thutha wa mwaka wa 2017. Julius Karaithi wa Munene ni aratariri ciumia igiri thiru kuma wiyandikithia wa aikia a kura eru rikeikerekai-ini ria keri na itanya ria kwandikithia aikia a kura eru milioni 4.5. Bica ya gwikururia kwa mihang'o ino ire yonekire kiumia kia mbere no ironeka kiumia gia keri na riu tukirika kiumia gia gatatu na kia muthia dalili ciothe ironania IBC no yage kuhingia matanya mayo. Please take advantage of this last week and register. If you have an ID card, go and register so that you can be able to elect leaders of your choice. Tulipokuja kwa hii target yetu ni 25,000 na ukiangalia namba ambayo tumeandikisha mpaka wa leo ni tuseme tu imefikia 3,500. Nende hariria gugacagurana mbere tuthondekerwo njira wa Kairo na muno makiria sukuru situ kwanja sukuru taito ya thome kuna sene situ ithomagira thukuru thaka. Maturi-ini maria commission ino ireregereire andu meyumirie na njira nene namba ni kunderete indi kiumia-ini giki kia muthia kia mano kiringike a Kenya mangiguthukira mutugo wao wa kumira riria gutukire. Uhoro uyu wikiritwo mukonde ni mbica ta ino ya gicigo kia ubunge kia Juja kuria thiini wa ceceni imwe andu maroneka makimaniriire guthara mweke wa muthia. Bado tunahimiza watu wajaribu kutukezea na wakuje wajiandikishe sababu after 6 February tutakuwa tumefunga register na wale ambao watakuwa watafanya uchaguzi wa 2022. Nationally, as of this week alone, we have registered over 500,000 Kenyans, which is a better, we have done better than last week. And so the figures for this week alone are over 500,000. Kiumia giki mihang'o itanyitwo gwakiriria matura-ini ateti makinyiriria muingi wiyumirie ndagika ya muthia indi ona makiyumiragia kuratuika kampeni iria cianjiririe tene ni ciahingire mutaratara wa wiyandikithia uyu ateti magikirira gutungana na irindi no makiriganirwo kumahinyiriria meyandikithia ta aikia a kura eru. Tucoke tugwatie mwaki ucio tuthii itura ria Murang'a na kwa andu moe kura kwa wingi tuthie Nyeri uguo. So tunapotafuta watu wajiandikishe kama wapiga kura, tusidhani tunaifanyia Raila Amolo Odinga, tunajifanyia sisi wenyewe. Na andu aria mangihota guteithiriria ona gutwarira andu ibande thiini wa matura kana gutwara thiini wa cukuru twirutire nigetha ibande ituike cia gukinyira ciana citu ihinda riri riheanitwo. Gatagati-ini ka itumi rirutitwo irerikana gucungiriria namba nene ya andu aria meyumiritie kwiyandikithia guikuruka ni hamwe na muingi kwa gukinyiria githomo kiiganu muhuthia uria woerirwo ni andu ethi andu kunogio ni utongoria moru gatagati-ini ka itumi ingi. Of course, after this voter registration, the next activity will be party primaries. Parties have to do their primaries and give us lists of aspirants honor before 22nd April. Matwakira irathi na kuja gukorwo ciana citu cinuka cihana utiri mutheri. Ikereka-ini ria mbere ria wandikithia uyu thiini wa itanya ria kwandikithia aikia a kura eru milioni 6 IEBC yahotire kwandikithia andu milioni 1.5. Girifotera Inooro TV Jitagwo Julius Karaithi wa Munene. Gimono Karaithi Julius ni riboti yo tutware kuria kaunti-ini ya Nyeri. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni ikiranĩire ngirimiti na thirikari ya bũrũri wa Amerika kugerera ruhonge rwa USAID iria gũteithĩrĩria ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyeri. Martin Munene ni aratarĩria. Makiria thutha wa gwikiranira ngirimiti ino murugamiriri munene ruhonge-ini rwa kuheana uteithio wa uthii wa nambere USAID guku bũrũri-ini ma Kandru augite ni mekunyitanira na thirikari ya county niguo magacirie uruti wa wira. To signal to the nation that USAID is committed
to building the capacity of the Nyeri government to manage our resources directly. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga augite ona thengia wa gukorwo mekirite gicunji kinene kia besha kuri ugima wa mwiri no maragumirwo ni mathina na koguo kunyitanira na andu marenda guteithiriria aikari ni njira imwe ya gutigirira ati aria matarakinyira ni akinyire ikorwe ke deal na counties directly igoka kuri ithuĩ nigetha tugatwarana wega kuri mena mingi tugukorwo tukinyitanira makiria muno uhoro wa gwikira systems citu hinya uhoro wegie urigitani ona gutuika girimiti ino ndiri na besha metikanirie Kahiga augite ni megukorwo magikirira muno uhuthiri mwega wa besha irie ciothe mariheagwo murugamiriri wa USAID akiuga ati ni mehariirie kuruta besha cia ikari ya bururi wa Amerika helping Nyeri County build out its networks with private sector entities from around the world. That's what we're hoping to bring to our work on the economic sector as we move forward. O kahinda gwa kahinda tukioneka tuli andu aria mari na uramati mwega wa mbeca cia iria iheanagwo tukaheo ni World Bank tugoka na bemwe tukaheo ni K-Smart tugoka na baige na bemwe na maundu maria maingi ona riu mbeca cia USAID no heane haha juge ati ni ire huthagirwo ria kwagiriire kuringana na mitaratara ya tukuheo Hwaīinī ha Inooro TV de county-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene Munene 40 eo bishatheratheru yoria meyaho ya ngwatano itiganite cia uteti ireyumba niyo etuthurite kiuria kia niki o mwaho ukuire gitaro gia gatagati kiria kiri na utonga muingi muno wa kura mirugamo miruru ya ateti igithi na mbere na kuhandwa atongoria amwe marauga riri nirio bururi wa gema wagirire kunyitana handu ha gweterera kuhwo ni giturwo kia munini wa president kiria amwe marauga gitiri no ritu uria wagirire gicigo gia gatagati ga bururi Rwanyambura ni anatarĩria mathabu ma kuria gitaro gia gatagati gikuroria urito wakio githurano-ini kia mweri wa kanana magithie na mbere na kwarirwo atongoria othe maretikaniria ati gutire mwaho wagirire guikia mondo kura cia gitaro giki utataririo uria gikugunika wona waringio no kinyo thingira-ini wa iregi niki giatuma kugie cikaro nyingi uguo thiini wa bururi cia andu a ngongo iria ingi makiaririria kura cia Mount Kenya na tutikaire kuo niki mundu angeciria ni tugetikira maumirira ma macira macio mao ithuĩ tutoritio uria tureciria. Show us the program that you have to enable youth to have employment and meaningful employment, and therefore what you asking them, kama mnataka vijana wapate makazi, tuelezeni ni kiwanda gani mtaweka ndani ya umade wote. Athiriti ya mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga mahithurite ati miario yoria gitaro gia gatagati gikagunika gikahotana no irathie na mbere na muthingi wayo maroiga ati ni gukinyaniria mubango wa gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI niguo ikairia mbeca kuri gitaro gia gatagati na icigo cia rugamiriri ciongererwo muiku ni abataire gwika mathabu make mana ihenya amenye haha hari handu tumbikiirwo kiiho na mamenye ati kuria maundu maitu magukorwo maroretwo wegega ni mwena-ini wa Azimio. Musalia Mudavadi ekuno no gutuika deputy president wa Rutori na Kesakaja anegerwo giti kia Nairobi gikuyo gitura ni nyumu atura miaka yothe mumemite mundu thuthari mwatigwo naki kiu nikio kira tureyuria muno mwaho-ini wa Kenya Kwanza ndetwerere yumiria ni ati miario yogai waiturwa na tafarira cio kuria gitaro-ini gia gatagati makirire ciambiririo ni thirikari ya Jubilee wikereka-ini ria muthia na manyitirire ati gitaro giki gitikungitio wara toria gukoretwo gukirwo kuma Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matonye ithabu-ini riri gitamando kirarihwo no giti kia deputy president kia mwena wa Mount Kenya region thiini wa mwena witu uyu wa Hustler Nation todo uguo niguo twiguithaniire there is no negotiation whatsoever Mudavadi agioka ni uyu uguo Wetangula ni uyu uguo no ri ungi wothe aguka maundu maya maracirirwo na Musalia na mundu gwetwo Wetangula ithuĩ tũrĩ atongoria anyua kuma kĩrĩma tũrarĩ hau gũgĩcirwo tũraiguithania hau nĩ hega atongoria matiganite
maroiga atĩ kahinda-inĩ gaka nĩrĩo atongoria othe magĩrĩire kũiga mĩrũgamo yao mĩrũrũ keheri-inĩ nĩguo maiyũkie mũrũgamo ũmwe wa kũhũranĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩguo gũtekũmakania ũrĩa gĩtama gĩkarĩkĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ gĩkahotana mũthia-inĩ. Gũka gũtwĩrĩra gĩtĩ kĩa deputy president mũndũ wa kĩrĩma anakorwo na ite icio nginya tene, ona nginya ite cia president ũkoretwo maita matatũ. Koguo tũtingĩkenio nĩ mũndũ gũka gũtwĩrĩra gĩtĩ peke yake. Tũrenda mũndũ ũgũtwĩrĩra na atwĩre na kinyi atĩ one nĩ ngũmũhe gĩtĩo, wa kerĩ nĩ ngũmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Sisi kama viongozi wa Mlima Kenya tumeingia kwa hii timu ya Kenya Kwanza tukiwa na akili timamu na tukijua tunafanya nini na tukijua maksudi yetu makuu sio vyeo, ni maslahi ya mwananchi wa kawaida wa Mount Kenya na mwananchi wa Kenya. Niki turenda tarũrĩrĩ kuma thirikari-inĩ ĩno ĩroka ĩrĩa tũtarĩ anene ayo. Na nĩtũrarĩ na nyamũ ĩtagwo BBI ĩgatũhe billion 53, ĩgatũhe constituencies, ĩgatũhe basarĩ cia ciana, ĩgatũhe ndawa mathibitarĩ na kũrĩa kũngĩ. Indo icio ndũ wa mbere ithuĩ tũrauga thĩinĩ wa Azimio nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya kwambĩrĩria gũtuĩra nĩ ũratũhe gĩtĩ atĩ tũthiage tumĩtie kĩongo harĩa kĩrĩa indo iria tũratwarĩra andũ cieha, na ũndũ wa mbere nĩ implementation of the BBI. No mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ aroiga atĩ kũgwatwo nĩ mũtino nĩ mwahũrĩ ũrahũra thũgũrĩ na atongoria arĩa me iturwa-inĩ marĩ oika, tondũ aingĩ marorete gũikio nja nĩ mũingĩ ithurano-inĩ ciũkĩte, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhũra thũgũrĩ ngindĩrĩku nĩ kwandandũra neti ya mĩario nĩguo ĩkuruhanie atongoria na Akenya ikĩro itiganĩte. Wale watu wanaringa, tuko na watu wengi sana na wako na wale wajumbe wamekalia, waelezee wananchi ndio watachagua na wataamua tarehe 9 mwaka ujao, na watachagua viongozi kulingana na uwezo wao, hawatachagua viongozi kwa sababu ya vyama. No tuyuria atiriri tuguthi kwa Njũngũria kana kwa Njũngũmerie. Njũngũria no igũkũria kara kamwe kana twiri, Njũngũmerie yakumeria no athira. Koguo no nginya tuikare thĩ twita rũrĩrĩ tuhoe, na ndirauga mũno makiria tuhoe ũrũmwe wa kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tũgĩcokereria itũra rĩa Green Valley mwena wa Rũirũ gwĩkĩrĩrwo matawa 52 mogitĩri.